Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Joeli 3:12 nginya 21. Ndũrĩrĩ nĩ ciĩharĩirie ciũke gĩtuamba-inĩ gĩa ituĩro, kũu nĩ kuo niĩ Mwathani ngũikara ngĩtuĩra ndũrĩrĩ ciothe iria irigicĩirie. Atĩrĩrĩ, nĩ ciĩhĩtie mũno, citinangiei o ta ngano rĩrĩa ĩragethwo. Cihei o ta ũrĩa thabibũ ihihagwo nginya kĩihĩro gĩkaiyũra na gĩkoina. Andũ ngiri na ngiri monganĩte gĩtuamba-inĩ gĩa ituĩro, kũu nĩ kuo mũthenya wa Mwathani ũgũka o narua. Riũa na mweri nĩ igũtuĩka nduma, na njata itigũcoka kwara. Mwathani nĩ kũrarama arararama arĩ Zayuni, na agakayũrũrũka na mũgambo mũnene arĩ Jerusalemu, na ciothe na igũrũ nĩ kũinaina irainaina. No rĩrĩ, Mwathani egũtuĩka kũndũ gwa gwĩtharĩrwo nĩ andũ ake, na kũndũ gwa kũgitĩra andũ a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo inyuĩ a Isiraeli nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Ndũũraga Zayuni kĩrĩma gĩakwa kĩamũre, Jerusalemu rĩgũtuĩka itũũra rĩamũre, na andũ a ndũrĩrĩ matigacoka kũrĩhoota. Hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ, irima-inĩ gũkaiyũra mĩthabibũ, ng'ongo ciyũre mahiũ, cianda ciothe cia bũrũri wa Juda ciume tũrũĩ, na kuo hekarũ-inĩ ya Mwathani kuume rũĩ rũkeitĩrĩre o gĩtuamba-inĩ kĩa mĩgaa. Bũrũri wa Misiri ũgatuĩka werũ, naguo wa Edomu ũtuĩke maganjo matheri, tondũ nĩ matharĩkĩire bũrũri wa Juda na makĩũraga andũ aguo matarĩ na mahĩtia. No rĩrĩ, bũrũri wa Juda ũgatũũrwo tene na tene, narĩo itũũra rĩa Jerusalemu rĩikarwo mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩngamarekera wĩhia wao wa ũragani ũrĩa itarĩ ndamarekera, nĩ ũndũ niĩ Mwathani ndũũraga Zayuni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 97, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu, gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, mabũrũri mothe ma thĩ na ma iria-inĩ nĩ makene. Matu ona nduma nĩcio imũthiũrũrũkĩirie, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩikarĩire gĩtina kĩa ũthingu na kĩhoto. Icokia, gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu. Ithuri nĩ ciaringũkire o ta mũhũra mbere yake, mbere-inĩ ya Mwathani ũrĩa wathaga thĩ yothe. Igũrũ nĩ rĩanĩrĩire ũthingu wake, amuriri wake nĩ muoneku nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Icokia, gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ahũrĩirwo ũtheri, na arĩa a ngoro nũngĩrĩru nĩ ahũrĩre gĩkeno. No gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu, na mũcokerie rĩĩtwa rĩake rĩamũre ngatho. Icokia, gĩkenerei Mwathani inyuĩ athingu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga ũũ: mũndũ akorwo nĩ anyenda arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na nĩ tũrĩũka kũrĩ we. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:27 na 28. O hĩndĩ ĩyo Yesu aragia, mũtumia ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ akiuga atĩrĩ: kũrathimwo nĩ mũtumia ũrĩa wagũciarire na agĩkũrera. No Yesu akiuga atĩrĩ: kũrathimwo makĩria nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makawathĩkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii Joeli araratha atĩ mũthenya wa Ngai wa kũhotanĩra andũ ake kuma kũrĩ thũ ciao nĩ ũgakinya, na Ngai nĩ agoka aikare Zayuni. Na Ngai yarĩkia gũikarania na andũ ake, nĩ arĩmataraga
nĩguo magatuĩka a kũrũmĩrĩra na kũhingia wendi wake. Gĩtũmi kiugo gĩake nĩkĩo tawa wa makinya mao, nacio ciugo cia andũ a Ngai nĩmo mahoya igagĩkorwo ciumĩte ngoro-inĩ yumanĩrĩte na Ngai. Ngai nĩokire na agĩikara hamwe na ithuĩ ona thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgagĩtuĩka arathime rĩrĩa twathĩkĩra Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,